Arimwe ya mivago ya kuambatiria thibitari uyo wa igegania nginyagia gikiro kia level 5. Thirikari ya Kiambu ni yambiriirie kuambatiria ikiro cia motungata niguo kuhumura muinge wa Gatundu ya Rugongo uria ukoretwo ugithie thabari ndaya kwamukira motungata ma mwanya. Thabari ya gukinyaniria muvango uyu ikoretwo igitwarithio na njira ya kuandandura thibitari uyu umuthi ikihurwo njeki thutha wa macini njeru kugathikwo undu uyu ukirehe mwihoko gatagati ka muingi uria ukoretwo ugithinika. In a region where we have a very busy highway, the Mangu flyover highway, which has a very high risk of road traffic accidents. So in this consignment also we expect x-ray machines, which will now help us manage patients in real time. Hamwe na mashini cia kiriu iria thibitari uyu wamukirite ni mitungi ya riera ria oxygen na athari cia ciana itanda cia kurigita arwaru hamwe na mashini ingi cia kuheana motungata ma urigiti. Minista wa ugima wa mwiri Kiambu Elias Maina kiugo uyu ni uguni munene. Kindo ici ni igukorwo ciina uteithio muno na uguni muingi muno kuri andu aitu a Kiambu na muno muno Gatundu North, tondu ni makoretwo magithie kundu kuraihu wetha urigitani mwega makwa magithie nginya Thika na mathibitari mangi me kuraihu o magietha kundu gwa guthondekerwo. Kuringana na MCA wa Shania Joseph Mwangi Kifu, muingi wa mwena uyu ukoretwo nyoteire thibitari uyu kugacirithio. Thibitari ino ni iragirire gukorwo equipment cikirehwo na ni cigukorwo cigiteithia muno thiini wa itura riri tondu ni wakora andu aingi ni maragieka magithikinya Thika rangi mathia Gatundu. Thibitari uyu niguo munene makiria gicigo-ini giki na kwandandurwo kwa ikiro ciaguo niguo kugacirithia motungata ma urigitani mwena uyu. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na ngutheririe tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ngirunga cia kaunti ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Sera Wabui wa Mwangi.